Gũkũ nĩ gĩcagi-inĩ kĩa Majengo thĩinĩ wa kaunti ya Narok kũrĩa mũingĩ ũkoretwo ũgĩikara na hahũ ya gũtharĩkĩrwo nĩ aici arĩa makoretwo magĩtua agũri na thutha mũtheri magatharĩkĩra ene biacara. Mpaka wakora wote wa Kenya mzima wameweza kuja Narok na vitendo yenye sisi hatujafahamu au kuweza kuijua. Sisi tunaomba serikali ichukue hatua. Serikali itupee ulinzi kwa sababu Mong'are kweli imeharibika sasa na ni majengo yote. Nduka cia M-Pesa nĩ cikoretwo ikirongorerio na njĩra nene gũkĩrĩkana ekwĩrwo aya makoretwo makĩhũthĩra ndawa cia kũgenia ene nduka ici na thutha mũtheri magĩthara na mbeca. Juu ukora imezidi mpaka kukatakatwa mpaka madawa. Saizi hii madawa imezidi. Narok saizi ukienda police station ya Narok, saizi watu wengi wameandikisha maOB. Nadhani hata kitabu ya station imeisha. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa nyumba kumi mwena ũyũ Joseph Kamau, ũgitĩri ũkoretwo haũkĩte na gĩkĩro kĩnene na no mũhaka ikinya rĩa naihenya rĩtacũkio. Tunataka msako iendelee hata ikiwa ni mwezi moja, kwa ajili wakora wamekuwa wengi, na mtu akitambuliwa ni mkora achukuliwe hatua yenye inaofaa, si kuachilia kesho tusikia watu wako nje. Gũkĩrĩ ũguo nĩ makaire thirikari magacĩrithĩria ũgitĩri nĩguo mahote gũtwarithia na mbere biacara ciao. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.